Ralishia gioteti kuma kuri ario eri anyina neshe yumiritie king'ang'a-ine kuria uria wari mubunge wa Gatundu South Moses Kuria mokanireire na gukanirira na muru wa nyina kigongona-ine gia kanitha wa Eid niguo AIPCA kuria mwena wa Juja hinde igongona ria kuririkana miaka 5 kuma riria mubunge wa Juja Francis Wakape akuire. Kuria uria wari ministry-ine ya iganda na biashara guku bururi-ine rungu rwa thirikari ya President William Ruto akiaria ari wa mbere ni ereire aikari a Juja ati ario thirikari-ine na ati thirikari ya Kenya Kwanza ina mubango wa gwaka barabara ya Kiumbu guthii kuria mwena wa Matangi na oho ekirera barabara ya Nyashafa. No riria muru wa nyina Alois Kinyanjui uria merageria giturwa kia mbunge kia Juja Mata ararugamire kwaria ni arutire mahitie muru wa nyina na kuga thirikari ni cereirwo hari guthondeka barabara cia Juja na ihinda-ini riri aikari a Juja matigetikira kugwa mutego-ine wa kuheo ciraniro itakinyanagira. Ndikirona kamugambo bururi uyu affordable market ira cirako no nginya ni ongerere thoko ya mwerevu ona yote gwika tondu agitio kira mundu kitu wa keri amoje kuna kara muraina kara no rio gukararia ambe athie gwitu Gatundu one uria rutaga wira taina ikara muge para ya Matangi, para ya Marafa, para ya Nyasafa, para ya Gacoro guthie Mungatho. Ngai mwathani uhe hinya hote kuhe andu aya ramicio na tondu kuria akorwo guthiago na thayu guthie na thayu, wathio na mahoya guthie na mahoya, kwendeka kwa ruthanju guthie kwa ruthanju nginya maundu mau mothe matano hote kumuhingiria. Wa mbere ni ndwagitio kia Wakape na wa keri ni ndwa maundu maria inyu muri andu a Juja munjikire na gitio kiria munyonetie wayothe ri ayothe ri ure maratathi maothe tia cio ri tukumerethera witha mari othe ati mamutarira bara anga yaku na riu ni twanina miaka 5 kuma twacagurana na niyo twacagurire kai bara ici mataracioira macimenya umuthi mutikaheni ugai kuhenio na ni pastor itano ima haha yuthi ino ya henio haha woe ciringi 20,000 kuri ni treasurer ni undu wa youth meko yuthi mwekuo rugamai 20,000 kuma kuri ni pastor kwi yuthi ino itano ima haha tondu ni mehia kuhenio ithe tigoi kuhenio ati inyuothe ni mwaheo wira na nuona federa ni athire uri ku Ngai Jehova Ngai nyue. Haya tukatigana